Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũkaribithie inyuothe thĩinĩ wa thabatũ theru ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcemania na Ngai witũ kũhĩtũkĩra gũthoma kiugo gĩake ona kũgatha kiugo gĩake. Na tũtananjia nĩ ngwenda tũgĩe na mahoya, na twagĩa na mahoya tũcoke twĩte chorister witũ atũtongorie na rwĩmbo. Twarĩkia kũgatha Ngai witũ na rwĩmbo nĩ tũgũcoka tuingire thĩinĩ wa lesson discussion gũthoma kiugo kĩa Ngai, tũcimbe maandĩko na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩkwenda kuga atĩa. Rekei tũhoe. Ngai witũ we ũtwendete na wĩiyũrĩtwo nĩ ũthingu mũingĩ, nĩ twagatha rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru. Rĩu Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa maandĩko maku matheru nĩgetha tũigue kiugo gĩaku, na tũtanaingĩra nĩ tũkwenda gũkũgatha na rwĩmbo Mwathani. Aria na ngoro citũ ihinda rĩrĩ rĩu nginya thutha ũyũ thĩ ĩno itũ ihũrĩtwo nĩ ũgwati, thĩinĩ na rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho, amen. Ngwenda gũkaribithia chorister nĩgetha atũtongorie na rwĩmbo. Chorister karibu nĩgetha ũtũtongorie na rwĩmbo tũthiĩ na mbere. Karibu choristers. Tũkũina rwĩmbo namba 2 Gĩkũyũ. He Bibilia gĩtũmi nĩyo ũtheri witũ hĩndĩ yothe rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ. Ciugo theru ũtheri ũcio nĩũkũndongoria, watho kĩrĩkanĩro ona mwendo irũmanĩrĩire nginya tene. He Bibilia ĩrĩa ndĩna kĩeha ndagwatwo nĩ mehia ona guoya, ũhe ciugo icio ciaririo nĩ Jesu ndĩmuonage hakuhĩ na niĩ. He Bibilia nĩcio ciugo theru ũtheri ũcio nĩũkũndongoria, watho kĩrĩkanĩro ona wendo irũmanĩrĩire nginya tene. He Bibilia nĩguo hote kuona mogwati marĩa me gũkũ thĩ ĩno, ũtheri ũcio wa Mwathani Jesu ũtuonagia wega njĩra ya ma. He Bibilia nĩcio ciugo theru ũtheri ũcio nĩũkũndongoria, watho kĩrĩkanĩro ona wendo irũmanĩrĩire nginya tene. He Bibilia mũtheri wa muoyo na nĩguo gwacoka ũkandekia, na ũnyonie ũtheri wa matu-inĩ na nyone ũkengi wa Mwathani. He Bibilia nĩcio ciugo theru ũtheri ũcio nĩũkũndongoria, watho kĩrĩkanĩro ona wendo irũmanĩrĩire nginya tene. Nĩ
wega nĩ tũramũnyita ũgeni inyuothe arĩa mũtwĩroreire mwĩ kũraya nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩcũrania ũhoro wa lesson itũ ya kuota ĩno, na tondũ nĩ tũnyitirwo ũgeni tũkũingĩra direct thĩinĩ wa lesson itũ, na nĩ tũramũgeithia inyuothe mwĩ kũu mĩciĩ mwĩ hau mwĩroreire, na lesson ya kuota ĩno ĩrĩa tũgũkorwo nayo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ĩraria ũhoro wa ũrĩa tũngĩhota gũtaũra maandĩko, how to interpret the scripture. Na ndamĩrora lesson ĩno ngona kabisa karĩa kena haha kaba-inĩ na haha kaba-inĩ hena kabisa kega mũno ka mũndũ wĩna Bible igĩrĩ na nĩ ongereire thimũ hau, ena karamu na handũ ha kwandĩka. Ũguo na ithuĩ mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩcũrania ũhoro wa lesson ĩno, no hoyo na ithuĩ twĩke o ta mũndũ ũyũ tũhetwo, ũgakorwo wĩna Bible yaku na wahota 2 3 version cigana ũna, na makĩria moguo ongerere ona handũ ha gũkĩandĩka nĩgetha kĩrĩa wanyita ũgathiĩ na mbere na kũriba baadaye. Rĩu rĩ, tũkwambĩrĩria na kuona atĩ Biblia nĩ kĩndũ kĩa mwanya mũno mũno mũno, nĩ gũkorwo Biblia nĩ kĩndũ kĩandĩkĩtwo mĩaka mĩingĩ. Ataaramu matwĩraga yandĩkĩtwo ta ihinda rĩa mĩaka 1500 ũguo yandĩkagwo, no ngorwo ti ĩrũmanĩrĩirie nĩ ũgakora he icigo ciandĩkwo ũmũthĩ, thutha wa mĩaka ĩigana ũna hena icigo ingĩ ciandĩkwo na igacokanĩrĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 1500 igacokanĩrĩrio wega mabuku 36. Na Biblia nĩyo kĩo kĩndũ rĩrĩa ibuku rĩrĩa rĩanatuĩka rĩa gũtaũrwo rĩa mbere thĩinĩ wa thĩ, na nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩanatuĩka rĩa gũtaũrwo na thiomi nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, na nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩana printwo nĩ iria twĩtaga printing press iria cia mbere. Kĩndũ kĩa mbere gũprintwo nĩ Biblia, na by the way Biblia nĩyo tu kĩndũ kĩrĩa kĩanahũthĩrwo nĩ andũ othe thĩinĩ wa thĩ, angĩ makĩmenyaga na angĩ matekũmenya. Ona thamaki a thĩ makuotaga Bible no matiramenya nĩ Bible marakuoti, akagweta kĩũndũ we siasa-inĩ ciake na wana siasa magweta ũndũ no wĩ Bible-inĩ, no we ndaramenya ũndũ ũcio ũgweta wĩ Bible-inĩ. Bible nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩanahũthĩrwo nĩ andũ magagĩthoma makoragana, na akaiganie nĩ Biblia athomire nĩkĩo ndoraga mũndũ ũcio na nĩ ekũruta harĩa athomire nĩguo oragane. Bible nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩanathomwo gũkagĩa mbara thĩinĩ wa thĩ, mabũrũri makarũa no mathomire Biblia. Tondũ ũngĩthoma history ta mbara ya mbere, mbara ya kerĩ, wakoraga andũ acio harĩ o handũ marathiĩ Biblia-inĩ makarora magatua nĩkĩo kĩratũma twĩke maũndũ maya. Na maũndũ marĩa macio mothe mandĩkĩtwo rĩ, nĩ tũmoyoro wega na twĩna gacigo karĩa getagwo gakuga na mũtwe karĩa gegũtũtongoria kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Getagwo gacigo gakuga na mũtwe, ũguo tũtigũgathoma tondũ nĩ gakuga na mũtwe, karĩa gakoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 mũhari wa 105, karĩa tũĩ wega koigaga atĩ kiugo gĩaku nĩkĩo tawa kĩmũrĩkagĩra makinya makwa. Kau nĩ gacigo gakuga na mũtwe. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo twĩna gacigo kamwe gakuga na mũtwe rĩ, tũkĩrĩkia kuota ĩno tũgũkorwo twĩna tũcigo 13 tũngiugaga na mũtwe. Nĩ twĩrute gũtugaga na mũtwe handũ ha gũtũthoma. Wagathoma ũgagekĩra thĩinĩ wa meciria ũkorwo wĩna tũcigo 13 kuota ĩgĩthira twakuga na mũtwe. Na rĩu rĩ tũkũmĩthoma Biblia ĩno nĩkĩ? Nĩgetha tũmĩthome rĩ, rĩu nĩ tũgũgĩthoma thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 3 mũhari wa 16 na 17. Timotheo wa kerĩ 3 mũhari wa 16 na 17, maandĩko moigaga atĩa? Maandĩko mekuga ũhoro o wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki na wĩna kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana na wa kũmenyithia andũ ũũru wao na wa kũmakania ona wa kũmamenyeria mĩtũũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu, nĩgetha mũndũ wa Ngai atuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra na aikarage athagathagĩtwo kũna nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega. Nĩ thengio atĩ maandĩko maya Biblia ĩno tũgũthoma kwambĩrĩria ũmũthĩ ihinda rĩa mĩeri 3 na ndĩngĩthira ona mĩeri ĩyo 3. Nĩ wega tũtaũkĩrwo atĩrĩrĩ, mandĩkĩtwo nĩgetha mũndũ wa Ngai akinyanĩre, gũkanio
kũrutwo gwĩkwo atĩa maũndũ mau mothe mandĩkĩtwo nĩgetha mũndũ wa Ngai atuĩke wa gũkinyanĩra. Na nĩgetha rĩu twĩrute na tũkanio rĩ, Bibilia ĩratuĩka nĩ kiugo kĩrĩ muoyo. Na rĩu wĩ kiugo kĩ muoyo rĩ, nĩ gũkaribithia mũrutani witũ Elder James Kariuki nĩgetha twĩre Bibilia rĩ yerwo ĩ muoyo atĩa, na ĩ muoyo nĩkĩ, na ndĩrahihia na ndĩrathiĩ haha, ĩ muoyo atĩa. Karibu. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kamweke gaka ga gũthoma kiugo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa gacigo gaka kararia ũhoro wa kiugo kĩ muoyo kĩa Ngai. Na rĩrĩa ũreciria ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩ muoyo, ti kuga kiugo gĩkĩ nĩ gĩkuaga, tondũ andũ hĩndĩ ĩrĩa mekwaria na megwĩciria ũhoro wa kĩndũ kĩ muoyo, megwĩciria ũhoro wa ũndũ ũngĩcoka ũkue. No mwandĩki wa lesoni arenda tũcoke thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai marĩa o toguo twatongorio nĩ mwarimũ witũ, kiugo gĩkĩ kĩarĩ o kuo na gĩkuo na gĩgũtũũra gĩkuo, andũ nĩo makuaga magatũũra gĩkuo. Nĩkĩo mwandĩki wa lesoni araria atĩ kiugo kĩ muoyo na gĩgũtũũra kĩ muoyo tene na tene nĩ ũndũ wa andũ a Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio ciugo ici thĩinĩ wa lesoni ĩrĩa tũrenda gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ ĩratwĩra na ĩgatũririkania ciugo cia mũthia cia mũndũ ũrakua. Hĩndĩ ĩrĩa wĩiguĩte mũndũ nĩ akuire na nĩ aririe ciugo cia muoyo, especially ciugo cia mũthuri, andũ aingĩ nĩ mendaga kũigua ciugo icio irahanaga atĩa. Mũngĩkorwo mũrĩ anake atatũ kana anake atano kana anake 10 na nĩ mũrĩ na mũgũnda mũnene na baba wanyu ararĩ mũtongu na nĩ ararĩ na indo ciake na ndaraugĩte ũndũ, agĩkua ũrĩrĩ-inĩ wake, agĩkua rĩ, nĩ mwendaga kũigua atĩrĩrĩ, baba araugire atĩa ciugo ciake, araugire mũgũnda ũkũgaywo atĩa. Rĩu haha nĩ harĩ na ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Musa. Musa nĩ tũmũĩ, na Musa nĩ arĩtie mabuku ma mbere 5, na thĩinĩ wa mabuku maya make ma mbere 5 andĩkĩte hena ciugo cia bata mũno ciake cia kũrĩkĩrĩria history yake. Akĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 31, nĩ ũngĩthoma 31 ũthome 32, yothe ĩrarĩrĩria Musa akĩrĩkĩrĩria ũhoro wake thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe andĩkĩte. Na nĩ andĩkĩte ciugo cia hinya mũno na ciugo cina bata mũno, tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa kwanjĩrĩria mũhari wa 44 maandĩko mekuga atĩa thĩinĩ wa gũcokereria maathani. Maandĩko mekuga nake Musa mena Hoshea wa Nuni makĩheana ũhoro wa ciugo cia rwĩmbo rũu ciothe ikĩiguo nĩ andũ acio. Nake Musa agĩkĩrĩkia kũhe Aisiraeli othe ndeto icio ciothe, agĩkĩmeera ũũ atĩrĩrĩ, rekei ndeto icio ciothe cikare thĩinĩ wa ngoro cianyu, ona icio ndĩramwĩra na ma ũmũthĩ, nĩgetha mũgataaraga ciana cianyu nacio, nĩguo ikamenyagĩrĩra gwĩka maũndũ mothe marĩa meranĩtwo mekagwo watho-inĩ ũcio. Tondũ rĩ, ũndũ ũcio ti wa tũhũ harĩ inyuĩ, nĩ gũkorwo nĩguo wa kũmũtũũria muoyo, na nĩguo ũgatũma matukũ manyu maingĩhio mwĩ bũrũri ũcio mũkũringa Jorodani mũkegwatĩre ũtuĩke wanyu. Musa icio nĩcio ciugo ciake cia mũthia aririe, akĩarĩria ciana cia Isiraeli, akĩaria na Joshua akĩmũtigĩra nĩgetha atongorie ciana cia Isiraeli. Ũririkane nĩ erĩtwo ndakaringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jordan. Rĩu aria ciugo auga atĩrĩrĩ, ici nĩcio ciugo iria igũtũũra, reke itũũre ngoro-inĩ cianyu, mũcirute ciana cianyu na njiaro ciothe itũũre ithomaga ciugo icio. Agakiuga atĩrĩrĩ, ciugo ici igũtũũra, na thutha wa gũtũũra rĩ, nĩ igũtũũra irurumũkaga cihana kĩndũ kĩ muoyo, na makĩria ma gũkorwo cihana kĩndũ kĩ muoyo rĩ, agakiuga atĩrĩrĩ, ciugo ici ikinyanĩrio kũrĩ njiaro ciothe. Na nĩkĩo ithuĩ twĩ rũciaro rũrũ rũrarĩkĩrĩria history ya thĩ nĩ tũcithomaga tũkona ta cirandĩkirwo mũthenya wa ira. Na nĩkĩo Musa akĩrĩkĩrĩria ciugo icio cina bata mũthenya wa ũmũthĩ, ona ithuĩ tũcimenye, na nĩgetha twarĩkia gũcimenya tũkinyanĩrie njiaro-inĩ ciothe. Ũngĩthoma hau rũgongo arauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ndamũtiga-rĩ, mwahota gũtigana na ciugo ici mwage bata wacio. No nĩ aracoka akauga bata wa ciugo ici na bata wacio wa gũcitũria thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ.
na nĩ ũndũ ũcio ciana cia Ngai twĩna bata wa gũthoma kiugo gĩkĩ, na nĩkĩo mwarimũ witũ atũririkania thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 mũhari wa 105 agakiuga ũhoro waku nĩ tawa nĩguo ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Ũguo rĩ, ciana cia Ngai nĩgetha mamenye kũrĩa kwĩna mathĩna, mamenye kũrĩa kwĩna marima, mamenye kũrĩa kwĩna nduma, mathomaga ciugo ici Musa atiga, na nĩgetha makamenya nĩ ha matekũgerera na nĩ ha mabatie kũgerera na nĩ ha mabatie gwĩkĩrĩra, nĩgetha ciugo ici igakorwo cirĩ ũtheri thĩinĩ wa ngoro ciao. Na nĩ ũndũ ũcio tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa history ya andũ a Ngai noguo gũgaikara nginya matukũ ma kũrĩkĩrĩria. Tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12 rĩ, maandĩko he ũndũ marauga megiĩ andũ a kũmenyerera maandĩko maya, o toguo Musa augire ciugo cia kũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio irauga atĩa? Hau niho harionekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre. Tathikĩrĩria, nĩ harionekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre. Nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai. Nĩo andũ arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai. Onaguo wĩtĩkio wa Jesu. Onaguo wĩtĩkio wa Jesu. Mwathani agocwo. Amen. Kũrerwo atĩrĩrĩ, maya nĩ mahinda rĩu ma kũrĩkĩrĩria, history ya thĩ ĩkĩrĩkĩrĩria. Atĩ maũndũ mothe kũrĩkĩrĩria, hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria kũrĩ andũ arĩa tu mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, onaguo ũira wa Kristo. Ũira wa Kristo na maathani ma Ngai monekaga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũũra kiugo. Amen. Na nĩgakiuga atĩrĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria mwarimũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, Johana 1 kuma mũhari wa mbere gakiuga atĩrĩrĩ, ũhoro warĩ okuo o kĩambĩrĩria, na ũhoro warĩ na Ngai, na ũhoro warĩ Ngai. Wacũthĩrĩria wathikĩrĩria ciugo icio rĩ, nĩkĩo kĩratũma cioneke nĩ ciugo ciĩ muoyo, tondũ Ngai ndakuaga, Ngai egũtũũra e muoyo. Na nĩkĩo maandĩko mauga atĩrĩrĩ, ũhoro warĩ kuo o kĩambĩrĩria. Maũndũ mothe matanagĩa, ũhoro warĩ kĩ? O kuo. Ũguo ũhoro tũrathoma rĩ, warĩ kuo, na ũhoro warĩ na Ngai, na ũhoro warĩ Ngai. Ũguo ũhoro nĩ kĩ? Nĩ Ngai. Ũguo gatĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma ũhoro ũyũ wa Ngai rĩ, nĩ gũkorwo tũkoragwo tũgĩthoma ũhoro wa Ngai we mwenyewe, nĩ gũkorwo tũkoragwo tũgĩtuĩria kũmenya Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũgũthoma maandĩko make. Na nĩkĩo kĩrerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩa ũgũtũũra muoyo njiaro-inĩ ciothe. Kĩrekei ithuĩ ũtuĩke ũhoro wa gũtũmũrĩkĩra, toguo Musa awaririe, tũkinyĩrie njiaro ciothe, na tũgũkinyia tũtuĩke atĩ nĩ tũgũtũũra tũwĩkaga ũrĩa maandĩko moigĩte. Mwathani atũrathime atũhe hinya nĩgetha tũtũũrie thĩinĩ wa kiugo gĩake kĩrĩa kĩ muoyo. Amen. Thengiũ mũno. Ũngĩrĩa irio ciĩ muoyo nĩ ũtũũraga muoyo, no ũngĩrĩa irio mbuthu onawe no ũgũkua. Rĩu rĩrĩa Bibilia ĩroiga nĩ kiugo kĩ muoyo, nĩ kuga twakĩrĩa na ithuĩ nĩ tũgũtũũra muoyo. Musa nĩ egaya na kiugo gĩkĩ, no na Mwathani we mwenyewe Musa egaya agĩkua, Mwathani aratwĩgaĩra arĩ o muoyo, agatwĩra kiugo kĩrĩa ndamũtigĩra kĩ muoyo na nĩ gĩkũmũtũũria muoyo, mwarĩa kĩu rĩ nĩ mũgũtũũra muoyo. Na rĩu rĩ, tondũ ndararia rĩngĩ rĩ, nĩ kwandĩka kĩandĩkirwo rĩ, kĩũria kĩnene rĩu nĩ rĩrĩ, gĩakĩandĩkirwo nũ? Na ũrĩa wandĩkire rĩ, andĩkire eha na andĩkire atĩa? Elde Njoroge nĩ egũtũtarĩria kĩandĩkirwo nũ, kĩandĩkirwo atĩa na andĩkire eha mwandĩki. Asante sana mwarimu nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na kũrikĩra tũgĩtaũkagwo kiugo gĩkĩ kĩ muoyo rĩ, kĩandĩkirwo nũ na kĩandĩkĩirwo kũ? Na ũgĩthoma thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai nĩ ũkuona kiugo gĩkĩ ti Ngai we mwene wandĩkĩ, tiga maathani marĩa Ngai we mwene andĩkire ihengere-inĩ cia mahiga. Ngai kwĩna andũ arĩa ahũthĩrire nĩgetha ũhoro ũyũ ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩandĩkwo nĩo marutithanie wĩra nao, nĩgetha arute wĩra nao mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩandĩka kiugo gĩake, kiugo gĩkĩ kĩ muoyo. Na nĩ tũhetwo example nyingĩ kana mĩhiano mĩingĩ ya andũ arĩa maandĩkire na ũrĩa maandĩkire na ũrĩa Ngai ametire nĩgetha moke mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩandĩka kiugo gĩkĩ gĩtheru, kiugo gĩkĩ kĩ muoyo tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 7 ĩrĩa tũhetwo nĩ tũcigo tũtũ tũhetwo haha, tũrerwo Ngai Amos agĩtwo etirwo mũrĩithia wa ng'ondu, the sheep breeder, arĩ mũrĩithia wa ng'ondu,
agĩtwo nigetha oke arute wĩra wa Ngai na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nigetha athiĩ na mbere na gũkorwo agĩgĩkinyĩria andũ a Ngai. Wa kerĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Jeremia 1:1 nginya wa 6, tũrerwo Jeremia nake agĩtwo etirwo e mũndũ mũnini, etirwo e mũndũ he was a youth, kijana, arĩ mũndũ mũnini. Na tũgathiĩ na mbere na kwĩrwo atĩrĩrĩ, agĩtwo hĩndĩ ĩyo arĩ mũndũ oro ũguo ũngĩonekire tarĩ mũndũ oro ũguo, no Ngai akĩmwĩta mũndũ mũnini. Wa gatatũ, Danieli nake agĩũka kũhũthĩrwo nĩ Ngai nigetha andĩke kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai arĩkio ibuku rĩa Danieli. Andĩkire e mũndũ mũnene mũno tondũ andĩkire e governor, arĩ mũndũ mũnene mũno. Mũndũ ũngĩ tũrarwo ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mathayo. Jesu agĩta Mathayo aramwĩra nĩgeria aramwĩra oke amũrũmĩrĩre rĩ, amwĩtire emwĩtie wa mbia cia igoti. Mũndũ ũngĩ tũrerwo ũhoro wake nĩ Paulo, nĩwe tũgũkorwo tũkĩrĩkia nake, ndikwenda kũmũgweta ihinda rĩrĩ nĩ Paulo. No andũ acio othe ũngĩmarora rĩ, metirwo thĩinĩ wa areas tofauti. Ũmwe arĩ mũrĩithia wa mahiũ, ũngĩ arĩ o mũndũ mũnini, ũngĩ arĩ mũndũ warĩ na igweta mũno. Danieli arĩ governor, ndarĩ oro ũguo, na ithuĩ mũkĩona magavana maitũ nĩ andũ, ti andũ oro ũguo. Na ũcio ũngĩ tũigua nĩ mwĩtia wa mbia cia igoti. Kuguo Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩrenda gũtuonia atĩrĩrĩ, Jesu kana Ngai ahũthĩrĩte andũ matigaine gũkinyia ndũmĩrĩri tofauti ona ũndũ kũringana na ũndũ ũrĩa onire akĩenda andũ mathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na tũgathiĩ na mbere na kuona atĩrĩrĩ, Ngai ahũthĩraga mũndũ kũringana na ũrĩa we onete nĩ wega athiĩ na mbere na gũkorwo agĩkinyĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩake. Na nĩkĩo tũrona akĩhũthĩra andũ acio thĩinĩ wa area tofauti, tondũ nĩũngĩonire ũrĩa andũ metigĩrĩte etie mbia cia igoti ta kanjũ, andũ nĩ metigĩrĩte kanjũ mũno, no nĩ tũrona Jesu akĩhũthĩra mũkanjũ ũgwĩtwo Mathayo agakorwo agĩkinyia kiugo gĩkĩ gĩake kũringana na tũthiĩte na mbere na gũkorwo tũgĩtaũkwo. Yuthi nĩ meiraga makona ta matangĩtheremia kiugo kĩa Ngai. Jesu Ngai etire Jeremia e mwana yuthi na agĩkinyia ndũmĩrĩri yake kũringana na mahinda mau. Wa kerĩ, tũgathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩandĩkĩirwo kũndũ tofauti. Na rĩrĩa ndĩrathiaga na mbere na gũkorwo ngĩguũria maandĩko, ndĩrona hena example ĩmwe njega ingĩenda tũkorwo tũkĩgayana na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩthoma rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Ruthu aikaraga kũrĩa Bethlehem. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu nĩ ũkũigua arĩ kũrĩa Bethlehem, na nĩwe warĩ arĩ mũtumia wa Boaz, ahikirio nĩ Boaz, na nowe warĩ cũcũ wa Daudi kũrĩa Bethlehem. Nĩ ũrona sequence ya ũrĩa maũndũ mathiĩte mokĩte. Jesu agĩciarĩrwo Bethlehem, Ruthu aikaraga kũrĩa Bethlehem, Daudi aikaraga kũrĩa Bethlehem, na tũkona ũrĩa geography, yani rĩtwa rĩrĩ Bethlehem ũrĩa rĩũkĩte rĩhũthĩrĩtwo kũrĩa, yani yarĩ ta ũngĩmĩtaũkwo nĩ ta atĩ nĩ gũkũ Bethlehem rĩ, reke njambe heane a bit history ya Bethlehem nigetha njerethera nĩkĩĩ ndĩrenda kuga. Bethlehem nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũciĩ wa mũgate, it's a house of bread, nĩ mũciĩ wĩna mũgate. Nake Ruthu agĩũka gũciarĩrwo gũkũ ĩ, na Daudi agĩũka gũciarĩrwo gũkũ ĩ, na Jesu agĩũka gũciarĩrwo gũkũ rĩ, hena ũndũ tũrenda gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa meciria maitũ. Na ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ? Biblia ĩraiga atĩrĩrĩ, Jesu nĩwe mũgate wa muoyo. Jesu mũgate wa muoyo rĩ, agoka agaciarĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ĩretwo atĩrĩrĩ, it's a house of bread. Kuguo Biblia ĩkĩandĩkwo to kwandĩkwo ĩrandĩkwo ro ũguo, hena bata ĩkĩhũthĩra nginya tũcigo tũtũ tũrahũthĩrwo. Atiga tũhũthĩre another example. Ibrahimu rĩrĩa athire kũruta mũrũwe agĩthiĩ kũmũruta kabara ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo igongona, agĩthiĩ kũruta Isaac igongona, amũrutire thĩinĩ wa Mount Moria. Jesu ambirwo Mount K, ambirwo o hau noho ambirwo. Kuguo ena significance tũcigo tũtũ tũrenda gũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtuonia kũrĩa kwandĩkĩirwo na andũ acio mandĩkĩirwo. No ũndũ wa mũico ũrĩa ndĩrenda kũrĩkia naguo nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ Ngai amahũthĩrire tu o makinyie ndũmĩrĩri. In fact, haha kĩandĩraiga atĩrĩ, they were just earthen vessels. No indo cia gũkũ thĩ tu ahũthĩrire. No kũu ti kuga atĩ tondũ nĩ andũ a gũkũ thĩ mathiĩ na gũkorwo na mbere makĩandĩka kiugo gĩkĩ atĩ ti andũ a bata. In fact, tũrerwo atĩrĩrĩ, we Ngai nĩwe wamahũthĩrire, na
ona gukorwo mari andu aguku thiri amahuthirire makinyia ndumiriri ya matuire na niyo atukinyire ona muthenya wa umuthi na Ngai witu no aratuhuthira ona ihinda riri turi andu ora uguo tuthi na mbe na uko tugikinyiria andu angi ndumiriri ino tukinyirwo niyo na mwathani witu aturathi nikwenda kuria kiuria mwarimu ni wa gacigo kau niki kiratuma ithue mahinda maya tutihetwo kamweke ga kwandika Biblia kai yari na aria mari mandike uhoro thirire hau. Okay, ni wega ni undu wa kiuria kiu ati niki kiragiria ithuĩ twandike Biblia. Maundu maria mandikitwo thiini wa Biblia ri mandikitwo me muhano na mandikitwo kuma kiambiriria ginya haria muturire wa thino ugathirira. Summary ya maundu maria mothe megwikika thiini wa thi. By the way, nie no njuge ni twandikaga Biblia o muthenya thiini wa miturire itu ri twandikaga tukoragwo twi riandiko riria riagiriire ni gutonyio thiini wa Biblia korwo ni turamiandika na moko uguo yandikitwo na twara uguo muturire wa mundu wa thiri Ngai wothe awikirite summary thiini wa ibuku riri ritagwo ki riri ritagwo Biblia na ni andikaga we kila kitu ni andikaga uguo ti kuga tondu ni andikirwo ni acio mandikire summary igithira maundu ma mwathani kwandika maundu ma thino ni mathiru no mathiaga na mbere na kwandikwo na korwo mandikwo mothe ri ona gutingigia ibuku ringiiganira thiini wa thi tugithie na mbere kiugo giki kiandikwo ni andu matari kiene tondu giatuika gitire ni andu matari kiene actually ona acio maragwetwo maroneka ta mari kiene a Danieli ciari ngombo uguo no njuge ni kuhuthirwo mahuthiragwo ni muthamaki amahuthire tu tondu ndari kindu ari mariha ni amahuthire tondu na tutionaga rekodi uria Danieli ekire ni undu wa gukorwo governor magavana maguku ni tukiugaga ni arakire mucii munene muno na haha ngani aragurire migunda naku no Danieli one governor gutiri undu wake tuonaga ono umwe uguo no tuge ni kuhuthirwo ahuthiragwo ona ario aturwo munene wahuthirwo tu uguo tungirora ni andu maroneka matari na kiene no mandiko moiga atiriri andu acio ni roho wa Ngai watumire o matari na kiene mandike maundu makinyaniru to matiandikaga maundu mao na thiini wa maundu maria macio mothe mandikire ri gicigo kia 30 kia maundu macio mandikire ni urathi Biblia gicigo 30% ya Biblia ni urathi no ngirora maundu maria marathitwo thiini wa Biblia twina mihano mingi muno yoria Jesu arathirwo ni agoka nake Jesu riria okire ri maundu maria ekire magatwarana na maria marathitwo tene wathoma uhoro wa Ibrahimu na muturire wa Ibrahimu ginya gwetwo wa Ibrahimu kumurikithitio kindu kimwe guka kwa mukuri wa kirindi oguo ri undu uria wa gatagati muno the LCM tumite oguo ya Biblia ni guka kwa muhonokia wa kirindi giki nikio ararathwo na tukandikirwo icigo nyingi muno wathoma Thaburi 22 muhari wa 12 ginya wa 18 ni urona kiugo ria Jesu agoka neke nekwo wathoma Isaia 53 muhari wa 3 ginya wa 7 ni rauga uria agoka abo na hurwo na mitunda yake niwe tuhonagia wathoma Malaki 3 muhari wa mbere ukona maundu maria mararathwo megie guka kwa Mesia mothe mekiritwo thiini wa Bible mari o gacigo kanini tu ginya kuria akoima no ria kuria kambirwo no ria kaingira Jerusalem wathoma Zekaria 9 muhari wa 9 uria kahaica jau ya digiri atonye thiini wa itura ria Jerusalem kurathwo urathio cio wothe wikiritwo thiini wa Biblia na summary yo yothe gekirwo ginya yoria gukahana ginya uria Jesu agacoka uguo tutirabatara mundu ungi wa guka gutwira ni ndirarotire ndironio gugathie gugekika mothe maria magekika summary yamo thiini wa mandiko na ni undu woguo ri Biblia ni ikiri history thutha wa kumenya ni ri urathi ni uri history ni maundu maria mekikire na hau kabere
na nĩ maratũteithia thaa ici, na nĩ maratũteithia kũrora ũrĩa gũkahana baadaye. History ya Biblia rĩ ĩtariĩ atĩa, Elder Njoroge? Asante sana. Mwalimu Njoroge atanagweta he kaũndũ wa gweta ndaigua kangenia kegiĩ ũrathi na maũndũ ũrĩa mahingĩte. Ũguo gakanyonia atĩrĩrĩ, ibuku rĩrĩ rĩtihana ta ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Tunu wa Chembe. Things fall apart. Maũndũ nĩ marathĩtwo na magekĩka. Ũguo ĩgatũhe hinya wa gwĩtĩkia kiugo kĩa Mwathani. Thank you. Thank you. Hena kĩndũ kwenda kũrio nani. Hena kaũndũ ndanyita kuma hau twaruga atĩ tũtireterera andũ angĩ moke matwĩre maũndũ ũrĩa magekaga. So tũngĩtĩkia andũ arĩa moka magatwĩra menimonio kĩoneki atĩa, how do we know mararia ũhoro wa kĩna mararutwo ũhoro ũcio? Acio tũngĩtaũkĩrwo na andũ nĩ marotaga, ona niĩ ndĩrarotete hwaĩ, by the way nĩ ndĩrarotire, no rĩu rĩ kĩrĩa kĩngĩtũma kĩroto gĩaku kĩoneke kana nĩ kĩaho kana ti kĩaho rĩ gĩthimagwo na Biblia ĩno, na nĩkĩo tũkũmĩrora thĩinĩ wa mĩeri ĩno ĩtatũ nginya ũhoro ũcio wa kana nĩ tũkũrota thaa ici tuge nĩ tũronirio rĩ, no tũkũdifainĩrwo nĩ Biblia. Ndigakomage ndarĩa ngima mũno, ndakoma ndarota na yũndũ, ngokĩra rũcinĩ ngoya ikero ngera andũ nĩ ndĩronirio. Tũgũcithima ciothe na summary ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Biblia. History ya Biblia nayo ĩtariĩ atĩa? Thengiũ mwarimũ nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Nĩ ngwenda kũgweta ũndũ ũmwe ona nĩ ugagwo mũno. Kwĩragwo history ĩtuonagia, ũngĩenda kũmenya kũrĩa ũthiĩte no nginya ũtuĩrie history nĩgetha ĩkuonie kũrĩa wekĩte atĩa, kũrĩa umĩte. Na history noguo ĩratwĩra. Nĩ ũngĩenda kũmenya ona ithuĩ tũrĩ a Kristo, Biblia nĩ ĩratwĩra kũrĩa yumĩte na maũndũ marĩa manahanĩka na maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩhanĩka marĩa twetereire, na mothe me Biblia-inĩ. Na tũhetwo ngerekano ĩmwe njega haha, tũkerwo atĩ ĩrarĩria ũhoro wĩgiĩ gũkua kwa Jesu, na tũkerwo atĩrĩrĩ, Biblia ũngĩmĩringithania na mabuku marĩa mangĩ mothe maretwo philosophical thoughts, indo ta novels, indo ta fiction stories, ng'ano iria cingĩandĩkĩtwo na mabuku marĩa mangĩ, ndũngĩmĩringithania na mabuku mau tondũ ĩna ũtonga mũingĩ wa kwenda gũtuonia, Ngai witũ endaga gũtuonia maũndũ marĩa manahanĩka na kũu thutha-inĩ na marĩa tũthiĩte na mbere na gũkorwo tũgĩeterera marĩa mekũhanĩka. O ta marĩa marahanĩka kĩhinda ta gĩkĩ nĩ marathĩtwo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ twerĩtwo maũndũ marĩa makahapena nĩmo marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Tondũ nĩkĩ? History nĩ tuonagia kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete. Na nĩ tũhetwo ngerekano tũkahe ũrĩa history yanaria, ũrĩa Jesu witũ ariũkire. Ibuku rĩa Akorintho nĩ rĩarĩtie, na nĩ kwenda gũthoma ciugo icio tu. Akorintho wa mbere 15 mũhari ũcio wa 3 nginya wa 5. Paulo akĩaria araiga atĩrĩrĩ, araiga ũũ: o mbere rĩ ndambĩrĩirie kũmũhe ũhoro o ũrĩa niĩ na niĩ ndamũkĩrire, na nĩguo atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, o ta ũrĩa maandĩko maigĩte, na atĩ nĩ athikirwo, na atĩ mũthenya wa gatatũ akĩriũkio ta ũrĩa maandĩko macio makiugĩte, na atĩ akiumĩrĩra Kefa, agĩcoka akiumĩrĩra andũ arĩa 12. Ũcio nĩ Paulo arandĩka, akaiga Jesu. Ũririkane Paulo akĩandĩka ũhoro ũyũ, Jesu nĩ arĩkĩtie gũcoka mũciĩ wa matu-inĩ. Ndararia atĩ Jesu hĩndĩ ĩyo agĩũka nĩgetha oke, ararĩrĩria ũndũ already wahanĩkĩte. Nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, history nĩ tuoragia kũrĩa tumĩte na ĩgatuonia kũrĩa tũthiĩte na mbere na kũrĩa tũrathiĩ. Na nĩkĩo Paulo araruta wĩira atĩ Jesu nĩ ariũkire na Kefa nĩ amuonire na arutwo ake nĩ mathire na mbere na gũkorwo makĩona Jesu akorwo akĩriũka. Tũgathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ, agĩkorwo Jesu ũcio nĩ ariũkire, ũguo maandĩko matwĩrĩte, history ĩratwĩra Jesu nĩ ariũkire, na agĩkorwo Jesu nĩ ariũkire, ona ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Mwathani no tũkariũka na nĩ tũkariũkio. Na nĩkĩo ngwenda kũrĩkia na kaũndũ kamwe ka mũico karaiga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũgathoma na gĩthũngũ njoke ndaũre kĩharĩa kĩa andũ arĩa mena lesson arĩa maratwarana na ithuĩ. The historical fact that Christ's body rose from the dead and lives today is a guarantee that they too will be raised as he was raised. Atĩ kĩonereria gĩkĩ gĩa gũtuonereria atĩ Jesu nĩ ariũkire na mwĩrĩ
nĩ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie Mwathani, there is life to those who believe in Jesus. Atĩ kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie Jesu arĩwe mũciaro wa mbere, maciaro ma mbere ma kuma kũrĩ arĩa akuũ, ona ithuĩ nĩ tũkariũka. To history ĩratwĩra Jesu witũ nĩ ariũkire, ona ithuĩ hena kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie Jesu nĩ makariũka. Nĩ wega, kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ kiugo gĩkĩ kĩna hinya. Kĩna hinya we nginya wa kũgarũra. O ta ũrĩa tugire mũndũ akũraga nĩ kũrĩa irio akagarũrũka kuma mwana agatuĩka mũndũ mũyuthi agathiĩ agatuĩka mũndũ mũkũrũ. Ũguo nĩ ũndũ wa kũrĩa irio agathiĩ akĩgarũrũkaga. Kiugo gĩkĩ nakĩo nĩ kĩrĩ hinya wa kũgarũra. Nĩyo ĩtagwo the transforming power. Kĩna power, kĩna hinya wĩhoe. Hinya ũyũ rĩ wa kiugo rĩ naguo rĩ tũngĩwona atĩa Elder Munga? Okay, thank you nĩ ũndũ wa kũheta mweke. Na no nyende tũcoke thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Ndungana Mũkũyũ. Tugire atĩrĩrĩ, ũhoro waku nĩ tawa, nĩ ũtheri ũrĩa ũnũmũkagĩra makinya makwa. Koguo ũngĩeheria statement ĩyo watigwo thĩinĩ wa nduma. Koguo rĩ, ona despite ya ciana cia Isiraeli gũtigĩrwo maandĩko nĩ Musa, nĩ mehereire kiugo kĩa Ngai. Na meherera kiugo kĩa Ngai makĩingĩria thĩinĩ wa idol worship. Na o ta ũrĩa Biblia twĩraga atĩrĩrĩ, you cannot serve two masters. No nginya ũcagũre ũmwe tondũ ndũngĩhota gwathĩkĩra athamaki erĩ. Koguo hingo ĩrĩa macagũrire gwathĩkĩra ngai cia mĩhianano, hingo no rĩo matigire Ngai. Na nĩkĩo ũgathiĩ gacigo gaka gakaria ũhoro wa mũthamaki wetagwo Josia, ũrĩa wambĩrĩirie gũthamaka wa mĩaka 8. Na Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, nake agĩka maũndũ marĩa marĩ mega maitho-inĩ ma Ngai. No hena kĩndũ ũnyitire tondũ rĩrĩa cia tũtirĩ na mathaa maingĩ, hena kaũndũ ũnyitire atĩ despite ũngĩthoma mũhari wa gatatũ kuma mũhari wa gatatũ wa 2 Kings chapter 22 ĩrauga atĩrĩrĩ, nake harĩ handũ haroka hagagĩa na mũnabii wetagwo Hilkia. Na mũthamaki ũyũ wetagwo Hilkia agĩũka rĩ, aroka Josia ena mĩaka 25. Koguo already nĩ athanĩte mĩaka 17. Mwaka ũcio hingo ĩyo okire nĩrĩo ibuku rĩa watho rĩonekire rĩrĩa tũreciria rĩatigirwo nĩ Musa. Na ibuku rĩu rĩrĩa rĩonekire rĩ, rĩrauga Josia agĩtarũranga nguo ciake na akĩgirĩka mũno nĩ kũrealize ũrĩa mathiĩte haraihu kuma he Ngai. Na hĩndĩ ĩyo rĩ agĩ-undertake gũthiĩ kũnina all the temples kana maũndũ marĩa mothe mahoyagĩra ngai cia mĩhianano. Na kĩndũ kĩrĩa gĩatigarire gĩa gũthathaiya Ngai no hekalu Jerusalem. Rĩu harĩ handũ ndĩrenda twĩcirie ithuothe, reke tũtuĩke creative hanini. Harĩ mĩaka 17 Josia athanĩte rĩ, atũmagĩra kĩ? Atũmagĩra ndĩreciria nĩ gwĩciria gwakwa, atũmagĩra maũndũ marĩa mega na gwĩka ciĩko iria njega eciragia nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. But it was until athomire kiugo kĩa Ngai akĩrealize ona nĩ arekaga maũndũ mega rĩ, he has gone so far away from God. Na ngeciria atĩrĩrĩ, ona ithuĩ no tũkorwo tũrĩ the same situation. Maybe we do good deeds na tũgeciria tũrũgamĩte wega, but until we get this word of God nĩrĩo tũkũrealize how far we have gone from God na harĩa tũrabatarwo gũcoka nĩgetha tũtherie itindo iria twakĩte cia ngai cia mĩhianano. And that if we do that, then we are going to experience the transformation power of the word of God. Tukauga atĩrĩrĩ, Biblia ona ĩngĩikara ũguo with all its good intentions na twage kũmĩhingũra na twage kũmĩthoma, it is going to do nothing to us. So until we take a step ya kuoya gĩko gĩkĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩa inspire nĩ Roho Mũtheru, tũhoe Roho Mũtheru atũtaũrĩre kiugo gĩkĩ, that is when tũkũrealize nĩ tumĩte haraihu mũno he Ngai na nĩ tũrabatarwo gũcoka harĩ we. Na twathoma kiugo gĩkĩ surely nĩ gĩgũthiĩ na mbere gũtransform ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ na tũikare ũrĩa Ngai endete. Amen. Thank you. Nĩguo tũhinge rĩ, nĩ ũndũ wa mathaa nĩ matũtengeretie mũno. Kwĩ andũ makuire nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ, makĩnyitĩrĩire ũũ na magĩkĩrũmĩtie. Ndakinya haha ngauga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ tũkinyĩirwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩ tondũ kwĩ andũ thakame yao yaitĩkire ũira nĩgetha tũkinyĩrwo nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩkĩ. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũratũtindĩka kĩa hinya,
ona gutire handu tugiritio gukiheana tiga no mahinda maya kwena moritũ ma mũrimũ na wehera no tũgũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre ũrĩa tũkoragwo nayo rĩ tũtigirĩtio na tũtiroragwo nĩ mũndũ ũguo twĩna mahinda mothe ma gũkinyia kiugo gĩkĩ nĩgetha rĩrĩa kũrĩkinya mahinda ma ũru nĩ tũgataũkĩrwo atĩ ithuĩ tũtiaitangire mahinda maya tũhetwo nĩ tũhetwo mũhano wa ndagĩtarĩ ũmwe wetagwo Dr. Roland Taylor. Dr. Roland Taylor akuire nĩ ũndũ wa kũhunjia tu agathoma Bibilia akera atongoria Bibilia ĩroiga gũikarwo ũũ makamũkararia akarũgama ĩrauga ũguo na makĩmwĩra rĩu nĩ tũgũkũraga angorwo maũndũ mau ũrauga ndũgũtiga no akuire o akiugaga ũguo ĩrauga nĩguo ithuĩ rĩ na tũtiroragwo rĩ nĩ maita maigana tũrũgamagĩrĩra Bibilia ĩno tũtũire tũkuĩte na mĩhuko itũ na tũkagũra tũkarũmĩrũgamĩrĩra atĩ yugĩte ũũ noguo nĩguo tũkũrũgama naguo ihoya rĩakwa inene nĩ twĩtĩkĩre tu atĩ tũrũgame na kiugo kĩa Ngai kana nĩ gũtũũra muoyo kana nĩ gũkua na nĩgetha tũhinge rĩ Elder James Kariuki nĩwe ũgũtũhingĩra the last thought na tũhoere nĩgetha tũhinge lesson itũ. Nĩ thengio mwarimũ thĩinĩ wa gacuku kau kagwetwo nĩ mwarimũ Mũnga hena handũ tũrerwo ũhoro wa wĩira ũrĩa wonekaga nĩ ũndũ wa kũgarũrũka kwa mũndũ. Nĩ kwenda kũruta wĩira wa mũthuri ũmwe njũĩ mũthuri ũcio etagwo Livingstone Mũngai na mũthuri ũcio kuma gũciarwo ndathiĩte kanitha arĩ mũndũ mũritũ mũciĩ gwake arĩ mũndũ warĩ ngũĩ gwake arĩ mũndũ warĩ ngũĩ na mũritũ itũũra-inĩ ona agĩikarania na andũ na mũthenya ũmwe gũkĩhunjio itũũra rĩmwe rĩetagwo rĩa Wakigĩ nĩ mũtungatĩri wetagwo Pastor Mwangi na mũthuri ũcio akĩigua ciugo cia Ngai ikĩgarũra mũtũũrĩre wake gatagatĩ ka andũ na gwake mũciĩ na rĩrĩa athire akĩra mũtumia wake ndetĩkia ciugo cia Mwathani iria aiguĩte mũtumia wake ataiguĩte ciugo cia Ngai agĩtĩkia na akĩgarũrũka nĩ ũndũ wa mũthuri wake kũgarũrwo nĩ ciugo cia Ngai. Ũguo twĩna wĩira wa andũ angĩ aingĩ na mũthuri ũcio ũmwe atĩ nĩ agarũrirwo nĩ ciugo cia Ngai na agĩtũma andũ angĩ magarũrũke nginya bamĩrĩ yake makĩanjia magĩtuĩka kanitha nĩ ũndũ wa ciugo icio. Ũguo rĩ ona ithuĩ tũngĩtũũra na mũtugo ta ũcio wa kũgarũrũka na rũgano rũu twaheo nĩ mwarimũ witũ no tũgĩe na ũhoro wa gũtũma andũ aingĩ magarũrũke nĩ ũndũ wa gũtũũrĩra ciugo cia Ngai irĩ muoyo. Mwathani atwĩke wega na atũhe hinya. Rekei tũhoe. Amen. Mwathani nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka watũhe ga kũigua ciugo ciaku ciĩ muoyo. Reke ciugo icio cionerwo handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ tũtikae kuongerera ũũgĩ mũingĩ wa kũmenya Bibilia no reke ũũgĩ ũcio ũtuĩke wa gũtũgarũra wa gũtũma andũ aingĩ magarũrũke wa gũtũharĩria nĩ ũndũ wa ũthamaki waku. Gĩtũrathime no twĩke wega ona ihinda rĩrĩ twĩna challenges nyingĩ wega-inĩ no tũgĩrwo wa Jesu twahoya. Amen. Mwathani wa muoyo amũrathime. Amen. Tũcemanie ndagĩka citarĩ nyingĩ. This world of ours, the frantic pace of changing cars, where no one plays familiar roles, but in these days one promise holds.